Ndegenye nĩ tũkaga nawe haha tũkaruta wĩra na tũkainũka nĩguo nĩ tũthiaga nawe kũndũ kũingĩ ngwenda gũkwarĩria haha ta mũrata wakwa na ngũkwarĩria live tondũ ndĩronire ndeto icio live ndũgũ ingĩ rĩ cibatiĩ gũthirĩra haha ũrata waku na andũ angĩ ũbatiĩ gũthirĩra haha mwaruta wĩra ũrata wanyu ũgathirĩra o hau ndũgũ ingĩ citibatiĩ gũkĩra mũrango-inĩ wa harĩa mũkũrutagĩra wĩra nĩ nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo tondũ mwenjerane mũno rĩ mũndũ nĩ akũmenyeraga na agakũmenya ũru tarĩu tũtirĩ tuona ndeto ciaku na hiki gũkũ rĩ he mũndũ ũngĩciria atĩ angĩcirehe mwena ũyũ ũngĩ na hiki rĩ ndarĩ gũgũthũkĩria aragũthũkĩria rĩtwa but on the other side niĩ tani kũrĩa rĩrĩa ndĩraiguire nĩ ũrĩ mũhiki ndĩrakenire mũno nĩ ũraigua koguo ũcio ti ũndũ wa gũtũma ũtinde ũkĩmaka bro ignore no focus tigana nakĩo nĩ kĩega wende thĩ gũtakĩrĩ mũndũ mũru ĩni ta nĩ tũrute wĩra koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna kanitha wĩna children's home inyuĩ kategorĩ kau tũmũrehagĩra mabati na obengĩ ĩho tondũ ithuĩ nĩtwendete kũruta mawĩra maya ma charity deliver country wide wĩ Nyĩrĩ wĩ Naivasha wĩ Nakuru nĩtũrehaga wĩna mabati mĩthemba yothe na nĩtũgũkorwo tũkĩmuonia na namba ĩrĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ 0705 999 222 rĩu rĩ ndĩngĩrĩ haha na njuge ndeto icio rĩu ciothe itiganwo nacio na mwanake ũcio erwo angĩona nĩ wega atige kũnyua anjethe arĩkia kũrĩ ũkũ twaria na gũthiĩ social media tũgũcũ tondũ na maũndũ macio na mothe tũgĩka tũtiokĩte social media rĩ tũgũcũ rĩu nini ona nĩ ũkoraga tuge na thĩna mbeca ciake for instance nĩ tiguo ndĩrauga rĩu niĩ hena kambuni ĩtarĩ yandĩha ikuga nĩ ĩrĩkũ tondũ ndutĩte na nyingĩ no niĩ handũ ha kũrehe social media ndahũthĩrire wakiri na raici nĩ yandĩhi ũguo gũkũ niĩ ndiona gwĩ kĩhonia ũkwo ndangĩona kĩhonia ũgũtirendio o wiki ĩmwe kĩũndũ kĩngĩ kiumĩre Ngai atigwo arĩ oki ũguo niĩ nĩ ngwendete but please nĩmwendete biũ 0705 wena 999 222 Tigwate he handũ twarĩ na kĩhikiaga ngĩnyitwo ngĩcitĩra mũhiki ũngĩ ngari-inĩ ngĩitwo nĩ handũ ndetaga nginya mami rĩu rĩmwe nĩndĩrahiũkirwo na mboreke atĩ ndaumĩte kũnyua gwĩtagwo kwa Ruiru Mabati Factory mali safi atĩ ndaumĩte kũnyua atĩ na mũhiki nyũmba aya tata rĩu ngĩkorwo ndĩratĩte na mũhiki ũngĩ makĩndega ngĩhũrwo nĩ ahiki aya nginya ngĩrũmwo ngĩtarũra ngĩrũmwo nguo he ahiki acio mwahũrire mwĩha ũkainde mũrĩhe toko mwahũrĩire kĩroto-inĩ na ndikĩũĩ nginya ngĩrũmwo kĩo mũtiũka mũrĩhwo nĩ wandabu ũkainde mũrĩhe vaithaĩ nĩ meyumĩrie rĩu nĩ kĩhinda kĩega mũno nginya mũndũ wothe mũhiki wothe ũraigua ndĩna mwana wake nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kwĩyumĩria umĩra ithiĩ kĩhinda gĩkĩ ngĩrĩha ngiri icio 240 rĩ ndwara gwĩtwo gwa binda ndĩcirĩhanĩrie ciĩ ciothe ngorwo na majukumu nĩkĩona rĩrĩa ndĩrokĩra gũka haha ta Ruiru Mabati rĩ nyũmba nĩ kũrĩka Ngai kũu mũthee kũu kũngĩambatia na mbaũ urumo wapi hatakĩrĩ handũ ndĩrona wĩ mũrũme Ndoko nĩ gũkĩrĩa wega ngakĩhona na ihenya ndĩrenda kwĩra mũthee hau hangĩ hatigarĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩangatema ĩkĩambatio na mbaũ refuse me rĩu gakari gaka kanyũmba ona gatarĩ karakinya mahiga wega na mũhiki ona nĩndakwĩrire arĩa wathire njerage na ahiki mwaka ũyũ ningĩ ndĩronete hau hangĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũrenda gwaka kira
ati nikio nyonia yangi uria mekite in my late 20s re monukare mundu ahuragwo na kiria wina kio ati ko kire kirandangire ati nyitaga cuba ngamigutana thutha uguo ati na ngarathi Manchester nä wandokeria ndeto igå tå ma nyumba ä yo handå tå ngä amba tå mä ndaivati tå koe thimå handå tå ngä amba tå mä ndaivati ndeithä rie ngå rwe tå menya ndä cirä cio tå ngä nyå nä kå rä ka å ngä nake enda matatå nä å retia matatå na niä ndärenda 240 kå ringana na må ingä rä u 240 nä kambuni ä rä kå ä ndä haga å guo Edu. We, uririkane handu ndangeni ngindahota gwikwo ati Ngai ndakwetĩte nĩ kanyũmba thingo ciothe gaturumitwo na no Ngai njenga waroirwo mabati Jenga mana matwĩkire wega watwĩkire wega Ngai arokũrathima kwanza mena Madam Grace na Joyce nä matwĩkire wega Ngai aromarathima rĩu nĩ kĩhinda kĩega gĩa rĩu thaa ici ũguo hana Jenga ngiuga athake na kĩrĩa arĩ no nginya nyũmba ĩrĩke anyway rĩu we wĩna nyũmba nĩ ũraka ka wĩna thirĩ we na macubote onarĩ wa mbere wambe ũrĩhe thirĩ ũcio ũcoke wake nyũmba na ũrahũthĩra namba ya kĩrĩa ndakaririe rĩ atĩ we ũcirapaga nginya ngwerana no mũndũ wete ehĩtaga na mĩario rĩu nĩ interviewer mwĩrore nikukaa chonjo kama chonjo abohorere niku ahore o rĩu ĩno ĩkũrũria nikukaa chonjo kama chonjo na mũthenya ũmũthĩ twĩna mũini twendete philanthropist etaga nĩ yagĩrogĩa ndĩ philanthropist etaga atĩa ĩna gũteithia andũ etaga atĩa philosophy twĩna ũrĩa ũtambũrũkagia guoko gwatha na nĩ twarĩkia kũmenya gega video gake garakoretwo gagĩtrend akĩrĩkia gũcokia live-inĩ ya ndegenya kuga ũrĩa ndegenya ahũraga nyamũ acirapaga kabũyũ na kũringana na mĩario yake nĩ arehĩngĩcire na rauga atĩ ndacirapaga nginya ngwarana nĩ kuonania nĩoĩ ngwarana ndĩcibataire gũcirapa rĩu ngwenda ũtwĩre atĩ wamenyeire kũ ngwarana ndĩbataire gũcirapa warĩ ha na wekaga atĩa arĩria andũ aya okay njorua yaku ya kothi hani angĩ mauma gwĩkĩra nguo ciene wauma kwa ex ũgatiga nguo gĩkĩra rĩu nĩ tũkĩrĩ mũkũ kwa Ruiru Mabati Factory tũtwarie mabati nona aya matuona tu gũkũ na nona magũrire mabati rĩu aya menda matuone ndũkĩmahe namba ya thimũ namba nĩ 07 na nĩ mũtumia ũrĩa tũrathiĩ mũtumia ũrĩa twacemanirie nake tũthiĩ rĩ nĩ tũgũthiĩ next week nĩ tũgũthiĩ na nĩ mekire wega God bless you